Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Pole. Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni utindetio wega kuria kwa wari muthenya na ni warahukire wega. Ithuĩ na ithuĩ witũ arĩ ũtukũ rĩ ni ũraire ũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arokũrathima mũno na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha, na nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wega no tugi wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mohoro-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday thaa 11:03 cia gũkũ Kenya. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na agatwĩhokera kĩgongona gĩake gĩtheru nĩgetha tũroke tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tũmwĩre nĩ mũtheru, tũmwĩre nĩ mũthingu na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wake. Mwathani arogocwo. Mwanini witũ ũyũ ũngĩ twĩna Milka Kariuki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Studio producer witũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevis, na nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani. Inyuothe ngamwĩra karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na inyuothe o harĩa mũndũ arĩ ngamwĩra mwĩ karibu sana, nĩgetha wega no tugi wa Ngai witũ itwarane hamwe na ithuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa tũrĩ no rĩa kwambararia Ngai, no rĩa kũgoca Ngai, no rĩa kũnenehia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ngenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday nĩ tũkũgĩa na ũtungata ũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Nĩ tũkũgĩa na kwaranĩria mĩario ĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, na nĩgetha tũhote kũmũtungata, tũhote kũmũtũgĩria na tũhote kuga Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngwenda twambe tũingĩre o ihoya-inĩ nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩũria rũtha gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũraire wega na nĩ warahũkire wega na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, nawe wĩ kũrĩa ũrĩ kwanyu arĩ mũthenya nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai witũ na Ngai witũ nĩ akuonekanĩire. Rekei tũhoe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtoragia mbara cia mũhuro wa riũa na ũgatoria maũru mothe ma mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa wega no tugi waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhete we Mwathani. Nĩ ndĩrirĩirie gũtungata ngoro cia andũ aku nĩgetha ngũkenie na ngũgocithie. Nĩ ndĩrirĩirie gũtwarana nawe Mwathani rũgendo-inĩ rũrĩa twambĩrĩirie. Nĩ ndĩrirĩirie kũiguĩrwo tha nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe nĩ tondũ we nĩwe hinya wakwa. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ya ũthingu na ya ũtheru. Ona ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩrũmu na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa. We wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahoya kwamũrwo nĩwe
nigetha njitikirike kigongona-ini giki. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe nigetha njitikirike kigongona-ini giki. Ngai wakwa mwathani wakwa, we niwe wamũraga na niwe ũtheragia, tondu we wi wiki niwe ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩratũthambirie mehia igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ, na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Ũguo nĩ kuuga gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo igũrũ wa rĩu, ona gũtirĩ rĩngĩ rĩkarutwo thutha wa rĩu, o nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Rũcinĩ rũrũ ndĩranĩrĩra ngoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ngoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai nyeni. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũragũthaitha tũgĩgwĩtaga Ngai witũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Tũragũthaitha tũgĩkwambararagia na tũgĩkwĩraga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩtuonete ũtheru na ũthingu waku. Nĩtuonete ndũtoragio nĩ mbara, na nĩtuonete nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa magwĩta nama na roho. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩtuoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Tũracokia ngatho nĩ thikũ icio twĩhokeire mahoya ma rũcinĩ. Nĩ thengio Ngai. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho ma gũkwĩra nĩ wega, tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Nĩ ũnjarĩirie na mũgambo mũnene na ngaũigua na ngawathĩkĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanareke nemwo nĩ gũgwathĩkĩra kana njage gũkũigua. Ndũkanangirĩre Jehova nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndũkanandekererie nduma-inĩ na ndũkanage kũhe ũũgĩ, no menya na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Na tondũ Ngai witũ nĩ wĩgocithagia na ũkeyonania, wĩgocithie na wĩyonanie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na tondũ Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wanahũthĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, kiugo gĩaku gĩkaiguĩka nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ njũĩ ti ũndũ wa kawaida, no wanahe ihinda. Ndũkanareke ihinda rĩrĩa rĩngĩ ũkũhe na ũkũnyamũrĩra ndĩrĩitange. To gũkorwo ndanathũkangia mathaa maku, to gũkorwo ndanathũkangia mĩthenya yaku, to gũkorwo ndanathũkangia ciumia ciaku na ciathĩ ciaku na mĩaka yaku, no ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, mahinda thĩ ĩno ĩtarataũkwo, ona kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo gĩtirataũkwo. No nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma, iria wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno yakwa na meciria makwa, naruo rũrĩmĩ rwakwa ũkarũhũthia, ũkareka rũtamũkĩre andũ aya nao matũ mao makaigua. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũnyitane moko Mwathani, tumĩranie ngoro na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matathanganagia ũhoro waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa matoimaga magathiĩ magatũtiga Mwathani, arĩa tũrĩ nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa matatukanagia igongona Jesu kĩgongona gĩtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, aya makwĩhokete na aya tũmathithanagia hamwe, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arutwo matiatiganire matiganaga nĩ nduma kũgĩa, nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wamohithanĩtie naguo wa mũgate na thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa marĩ aitũ arutwo na atũmwo matingĩtũtiga. Nĩ marĩaga kĩrĩa tũrarĩa, nĩ manyuaga kĩrĩa tũranyua, nĩ tũnyitanagĩra mawĩra ma mĩthemba yothe nĩ tondũ tũrĩ amwe. Arĩa tũtarĩ amwe tũtinyitanagĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai
wakwa mwathani wakwa, ona tukiaria matuthikagiriria mahitukite. Ndakuhoya uhuthire ta kindu giaku kia wira, igwirira mwiri uyu wakwa tha, igwirira meciria makwa tha, igwirira rurimi rwakwa tha, nigetha uhuthire tu ta kindu giaku kia wira. Nindiririirie gugutungatira Ngai, nindiririirie gukwambararithia muno guku muhuro wa riua, na nindiririirie kuringiriria andu aya uhoro waku na kumera wi mwega na wi mutheru. Huthira o uria kuona kwagiriire Ngai. Ni njui ugitiri ni uhete, ni njui ni umenyereire, ni njui ni uhotaneire. Nduhete ugitiri na ukahotanira na ukamenyerera, nigetha ndie na nyue. No indo icio undathimite nacio Ngai, nigetha ngwambararie na njugiririe uthamaki wa nduma. Ritwa riaku rirotugira. Rucini ruru twi moko-ini maku, tugigucokeria ngatho ni tondu wa maundu mothe. Ni kuri andu uhonetie kigongona-ini giki, ni kuri andu wohorete kigongona-ini giki, ni kuri andu utumite magwitigira muno na makumenya muno na makwende muno, na magutaukwo muno ni uria utariĩ. Ngai wi Ngai. Nidakenio niwe ni tondu wa utugi waku. Nigenagio niwe ni tondu wa utugi waku. Nindikenaga niwe ni tondu wa utugi waku. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ayo twihokeire rucini ruru, mahinda maya ndagika-ini no na ithaa riri, thino yothe yaku. Nituonete ugika maundu ma gwigocithia ni tondu wi Ngai, na ithuĩ tuteithie gwika maundu ma gukugocithia na gugutiithia. Mbara citu ciothe ni urumite na ni uguthii na mbere na kurua, uhotani ni waku Ngai. Kiumia giki giathira twi moko-ini maku. Ni uhonanitie, ni uhonokanitie, ni uririkanitie andu aku, na ni wohorete kiria kiohetwo ni ndaimono. Ngagutia muno na ngagukumia ni tondu witagwo Ngai. Ndagika-ini no na ithaa riri mwathani, twamurire kigongona giki, no githerie ni tondu wa hinya waku. Na wagitherie na wakiamura Ngai, ureke tukurutira magongona maitu ho, twagucokeria ngatho ciamukire, twaruta mahaki maitu ma njino umamukire. Twaruta sacrifice cia mithemba yothe ciamukire. Twaruta maruta maitu marira Wolverine Canas 10% uciamukire tondu witagwo Ngai. Magongona maraika ni wamamukirire na magika maundu manene. Magongona ma andu aku atene ni wamamukirire na magika maundu manene. Ucenjagia ritwa thutha wa igongona. Ona ithuĩ thutha wa kwamũkĩra magongona maitũ nĩ tũgũcenjia rĩtwa, na rĩtwa rĩrĩa tũgũkũhe tũgũteithio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua-tha. Marĩtwa mothe wĩtagwo mega nĩ maku, magũgũteithia na magũkũgocithia. Tũhe rĩtwa rĩerũ rĩa gũgũtua na gũgwĩta we Ngai wa igũrũ. Twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai witũ. Twanyiha muno we mũrĩithi mwega, twanyiha muno we mwene ũhoti, twanyiha muno we Ngai wagĩrĩire, na we Ngai ũririkanaga andũ ake. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũtũhete gĩa kwĩhumba, nĩ ũtũhete shelter, ni utuhotithĩtie maundu ma mĩthemba yothe. Nĩ twakũinamĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Twagucokeria ngatho rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twagucokeria ngatho rũcinĩ rũrũ tuoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Twakũnenehia na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jireh.
we thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ wĩ Ngai. Nĩ twagũtũũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we tũtangĩhota gũkinya harĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩ we. We nĩwe mũriũ wake wa irigithathi. Nĩ twakwambararia na twagũtũũgĩria nĩ tondũ rĩrĩa ũrokire thĩ ũrokire kũgocithia thoguo, na rĩu wĩra ũrĩa ũrarutire nĩ kũinũkia irĩithia rĩrĩa ũrorete kũneana rũthanju. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we wanyararirwo nĩ athĩnjĩri Ngai gũkũ mũhuro wa riũa, we wanyararirwo nĩ athamaki, we wahũthirio nĩ kĩrĩndĩ, no arĩa magwĩtĩkĩrire na magĩkũiyũkia nĩ magũkũũranire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtooranio ũngĩ ta waku. We wĩ mũtheru Ngai, we wĩ mũtheru Mwathani. We wĩ mũtheru mwene ũhoti, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũririkanĩte, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe tũgũtungata, na we nĩwe tũgũtũũra twanĩrĩire, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na tũkiuga wĩ mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku nĩ ihotani, nĩ rĩtũhotanĩire, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah du hotawo, yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, monene waita, niwende hokera, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, monene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa bara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera mathina na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno mahinda-inĩ ta macio. Twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ.
ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Ye nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku, na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thamba wĩyotheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Mwathani arogocwo mũno, nĩngĩire na karũhaya no kũnyua tũindo tũhehu kĩroko na nĩ tũũru, ndigũcoka gũtũnyua nani rĩu nĩ ndahonoka biũ tũindo tũhehu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũndũ akĩrĩkia kwĩharĩria koragwo athiginĩte agĩtahwo maĩ ciande, gũkona atĩ ũrikĩrie na tũmaĩ tũhehu tũgathũkia thiroti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 na rĩu tũrorete kwambĩrĩria chapter 19, na tondũ nĩ tũthomete chapter icio, chapter 1 up to chapter 18, nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte, harĩ ũndũ ũrĩa ũiguĩte. Ndakwĩrire tũtigatue ũndũ ũyũ wa gũthomaga maandĩko mũtugo, no tũũtue ũndũ wa gũtũruta nĩgetha tũrutane, tũũtue ũndũ wa gũthoma nĩgetha tũmenye, na tũikare tũĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ arĩaga kũhotanĩra andũ ake, ona magerete thĩna-inĩ ũrĩkũ. Onawe nĩ ũĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai akũhotanĩire. Nĩ kũrĩ maũndũ maku mateanagio ũkona ta wariganĩra, no Ngai waku ndakoragwo ariganĩire, na Ngai waku ndakoragwo ariganĩirwo nĩwe. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa mũrĩ mawĩra-inĩ, Jesũ witũ amũririkane na amũtoranĩrie, na amũhe favor wĩra-inĩ ũcio mũraruta. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na amũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na kũngĩthugundwo ũru ũtoĩ, Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke wega. Ngai arũe mbara ciaku ciothe, Ngai ũyũ akũnyite guoko agũtongorie, nĩ tondũ tha ciake nĩ nyingĩ na ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 19. No ti nene ngwĩciria ikinyĩte na tũmĩra-inĩ 15. No tũthome maita merĩ kana matatũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ
aturute na tuthomithie maundu maria tubatie ni gukorwo tukimenya na tugitaukwo. Ni njui ni hari undu thomete thiini wa ibuku ria Jeremia na ni hari undu taukitwo na maundu maya mothe ri turathoma nigetha tukuhiririe muteine wa muoyo na turathoma ni tondu kiugo kia Ngai giturite tuthomage watho uyu na tutigatigithirie kuuthoma tondu ni turirikanagia maundu maingi muno na ugi wothe wa thi umite kiugo-ini kia Ngai. Ugi wothe wa thi ona hau urona ikinyite ti ati ni ugi wa mundu. Ugi wa mundu ni guikia wikagia mundu irima ukigeria gucindana na ugi wa Ngai. Na nikio na nduka-ini cianyu mugithie nduka-ini ni hari kindu kia mundu ugaga kiu githondeketwo ni Mucaina ti original, kiu githondeketwo ni mundu ng'ani ni kiegega. Angikorwo inyuĩ ona mũrĩ oru ũrĩa maandĩko maroiga nĩ mũmenyaga indo cianyu iria njega na iria njũru rĩ, kiugo kĩa Ngai ona kĩo nĩ gĩtaũkĩkaga wega na Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ, we wi mũndũ original kuma kiugo-inĩ gĩake. Na producer rero wikire utheri hari Mrs. Kariuki na ni mahali ni muiru muno kwaja mwana uyu witu ri ndinamenya kamera yo ni iriko ni ukurora DJ getha atige kuira muno na akoragwo mweru uguo ruro wega. Uguo Ngai witu ni oyi we wi mundu original. Undu wa mbere tondu we wira wa moko make. Undu wa keri ni urumagirira uge wake, kiugo giake ni ugitite na ni ugithomaga. Ngai arotuteithia muno. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 19. Ningĩ Jehova agicoka akiuga ũũ, tathie ukagure gatigithu ka riũmba he mũmbi, ucoke woe athuri a kĩrĩndĩ na athuri athĩnjĩri Ngai. Jeremia nĩ gũtũmwo nĩ Ngai. Na haha rĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia 19 rĩ nĩ rĩa hunjia ingĩ mahũthagĩra. Ũngĩgathiĩ kũndũ kwĩ mũtungatĩri ngũkanie na ũigue ũigue nĩ oya nyũngũ atĩ nĩ akũragĩra nyũngũ, ndũkanetĩkĩre. Rĩrĩ nĩ rĩa andũ aingĩ moragaga nyũngũ narĩo. Kaigua atĩ ithuĩ twathire kwĩ pastor haya agĩtwĩra mathĩna marĩa me gũkũ rĩ no tũragĩirwo nyũngũ. Tũgĩthiĩ tũkĩgũra nyũngũ ya Gĩkũyũ ĩgĩũka ĩkĩhiũhia maĩ atĩ nĩgetha ire wega. Tũgĩcoka tũgĩũka na 100 tũgĩcikia hau thĩinĩ. Akĩgũtha nyũngũ agĩtũragĩra nyũngũ agĩtwĩra mathĩna nĩ mathira. Twathoma yothe nĩ tũkũigua. Tondũ gatigithu gakoire agakuire o nginya kũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ manarutirwo magongona me magigi mũno. Nĩ kũrĩ andũ manoragĩrwo nyũngũ o gũkũ Kenya. Ũkerwo ũthiĩ ũgũre kanyũngũ gakue wega ũkaigĩrĩire haha, gathiĩ gacemũkio nyama, coke ciarĩkia kũrĩo na irio gũkuo ũkue, gacoke koragwo, ũkerwo mathĩna maku nĩ mathira. Na nĩ gũkũ. Na nĩ njũĩ mũtungatĩri wĩ kĩheo kĩu kĩa ngoma gĩa kũragĩra andũ nyũngũ. No korwo nĩ ũiguaga ũigue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ manerwo matware nyũngũ
nginya mekirite nguo ciao cia thiini. Na tondu andu a Ngai mukoragwo mugietha Ngai, ni uria Ngai athomithitie na uria Ngai andaurire ni mafiu fiu umenyo tutire na turaga ni kwaga umenyo. Na haria wona ta heke neni ugiciria guthie ho ugakora niho nginya kazini cia ngoma cikaraga, ugiciria niho roimirira ati ukoimirira hari aria mari no hingata wa ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Magongona mangĩ ti maku. Nĩ njũĩ magũrũ maku namo manakwerekeria kũndũ kũũru, ũgĩciria nĩ Ngai wathiĩ kũmathia. Andũ aingĩ nĩ mendete Ngai mũno, ona sana bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ tondũ wa kwenda Ngai ugekora nĩ woimirĩra gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa aganu. Nĩ tondũ wa kwenda Ngai ugekora hinya waku na wĩthĩ waku ũhothire kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo. Kũrĩa ũrathiĩ nĩ gwakĩrwo hoka makora na nyũngũ magwetereire hau. No rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ aingĩ anyu manekora ona meritwo maikie magũrũ mao iratũ ciao macoke maciĩkĩre nyũngũ nigetha mahote gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa gatigithũ gaka, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia erirwo Kariũmba akagũre he athiĩ ũthiĩ ũkagũre gatigithũ Kariũmba he mũmbi. Haha thikĩrĩrie mũno, ũcoke woya athuri a kĩrĩndĩ na athuri athĩnjĩri Ngai na athuri athĩnjĩri Ngai, na nĩ tũgũtwarana nao, nĩ tũkũigua kinya kũrĩa guothe megũtũmwo na harĩa nginya kanyũngũ kau karĩũragĩrwo. Inyuĩ nĩ tondũ wa kwenda Ngai mũno mwanekora hatĩka-inĩ, mwanekora ruo-inĩ, mwanekora thĩna-inĩ. No cokeria Ngai ngatho tondũ mũthĩ ũngĩthiĩ ũtũngane na mũndũ ũrakwĩra ũikie kĩratũ gĩaku nyũngũ no ũmũthekereire. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũkũhota kũmwĩra ũtegwĩtigĩra ũtekũinaina iromo, na ũrĩa mũndũ ainainaga haha nĩ guoya. Andũ aingĩ mainainaga nginya ritho nĩ ũrũme kana guoya, maũndũ nĩ merĩ. No kona mũndũ nginya arainainainio kana agathigina haha, nĩ ũkũhota kũmwĩra kahora ũtekwĩgũmĩra, na kaĩ ũcio ti Ngai wa Isiraeli. Na ũkamwĩra gĩtũmi, tondũ rĩrĩa Jeremia erirwo athiĩ akagũre kanyũmba gaka gatigithũ gaka Kariũmba, ti kanyũmba sorry, harĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai na harĩ ũrutani ũrĩa Ngai witũ amũrutaga. Tondũ rĩu nĩ ũtaũkĩtwo na nĩ ũmenyete. No ira ndũngĩramenyire, ũngĩreciririe no igongona rĩa kawaida. Nĩ kũrĩ angĩ magũrithagio nyũngũ, mũgathiĩ mũgathĩnjithio mbũri, thakame ĩyo ĩgekĩrwo nyũngũ, ũkerwo kuwe ũthiĩ ũmĩite haku mũrango-inĩ kana biacara-inĩ yaku, ũcokie nyũngũ ĩthiĩ ũragwo. No confuse-agwo mũno, ũkerwo nginya igongona no we ũkwĩrutĩra. Ithuĩ igongona nĩ rĩaku, ũgakuithio nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ ndaimono. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe ndakanirie ngĩmwĩra tiga gũthiaga itindo-inĩ ici. Narĩ mũtungatĩri mũtumia, tigaga gũthiaga kũndũ gũkũ.
nĩ gũgũkũnina, kũnina mũciĩ waku, kũnina kanitha wa Ngai, na onawe wethwo wage. Tikwenda gũkĩria hau. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ manekora hatĩka-inĩ ya gwĩkora magongona-inĩ maya ma nyũngũ, na ũgakora ũngĩ endagia nguo, agakĩrwo athiĩ agũre nyũngũ, no kaikĩtie nguo icio hau, oragĩrwo andũ arĩa mohaga wĩra ũcio wake wa nguo. Na tondũ ndũrĩ ũndũ, andũ aingĩ ndĩũĩ, ona ndĩrarĩkirie kũmenya, na ũndũ ũcio nĩ ũrandurire mũno. Ndikuga ndĩramenyire ndĩ mũcerere. Andũ aingĩ nĩ mabiũ tondũ nĩ gĩthomete kiugo kĩa Ngai, makoragwo mathiĩte kũmathia Ngai, makoragwo mathiĩte kũmathia hinya wa Roho Mũtheru, magekora nĩ moimĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ningĩ Jehova agĩcoka akiuga ũũ, ta thiĩ ũkagũre gatigithũ ka rĩũmba he mũmbi, ũcoke woe athuri a kĩrĩndĩ na athuri a athĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. To ũkorwo hihi we ona nĩ ũgũrĩte kanyũngũ ũmũthĩ ũkwendaga gũgatwara ũmũthĩ kana rũciũ, ta koragĩre hau ũrakagũrĩire, kana ũthiĩ ũhiũhie maĩ nako. Na nĩ kũrĩ angĩ magũraga tũnyũngũ tũingĩ tũkaigwo, ũgathiaga ũkerwo kũringana na mathĩna maku saizi ya nyũngũ. Nyũngũ ĩyo ĩgũrĩtwo 3,000 ũkerwo nĩ 7,000, ĩgũrĩtwo 4,000 ũkerwo nĩ 10,000. Bwana asifiwe sana. Na ũgagĩcoka ũgagĩtio kĩrĩa kĩngĩ gũgĩtio. Na andũ aingĩ arĩa moragagĩrwo nyũngũ nĩ ũgwati mũnene. Haya, kamũraini ga kerĩ gakoiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa baba, tondũ inyuĩ mũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, nyendete mũno, na itarĩ ũndũ ingĩmũhitha wa ũthamaki ũyũ, tondũ na ingĩmũhitha rĩ, na ngĩkue ngĩthikwo naguo rĩ, waguna kĩ? Ti kaba ũkĩarĩirie andũ aya maroneka makoigaga nĩ harĩ ũmwe waiguire. Bwana asifiwe sana. Mũcoke mumagare mũkinye gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, kĩrĩa gĩkuhĩhĩirie itonyero rĩa kĩhingo, kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo kĩa ngĩo, ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Ndĩrakwĩrire no mbuku ĩngenagia mũno, ndĩrakwĩnjĩrania na itinĩ ĩngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matuaga rũtara rũrĩa rũhĩhagia nyama rũgĩo. Ndĩrenda gũkũhingũra maitho, nĩwona rũtara rũhĩhagia nyama. Niĩ ona tiga nĩ kabũri mũtarehage rĩ, niĩ ndĩ mũthuri, Ngai nĩ ahete njiko ya kũhĩhia nyama. Ndamĩgũrĩte tene mũno tondũ ndĩ mũndũ wa area ya tũnyama, na ti cia kũruta magongona, nĩ ciakwa. Nĩ nyendete mũno nyama, na ti ũru gũkiuga mũndũ kĩrĩa endete. Na gakima na tũnyeni tũrũrũ, nĩ maandĩko, tondũ nĩ ngoragwo ngĩmenya rũgendo rũrĩa ndĩrathiĩ nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Tũnyeni tũrũrũ, gakima, kogĩmbĩ kana ka mũtu wa gĩthĩi, ndirĩaga ka mũtu wa nduka-inĩ, nĩ ga gĩthĩi. Bwana asifiwe sana. Na tũnyeni tũrũrũ. Haya, mũcoke mumagare mũkinye gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, kĩrĩa gĩkuhĩrĩirie itonyero rĩa kĩhingo kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo kĩa ngĩo. Kĩhingo kĩa ngĩo
ngĩo gũtirĩ mũndũ toĩ wĩra ũrĩa irutaga. Na andũ nĩ mahotaga kũhĩngĩca andũ makoiga o mũthenya wa Tuesday nĩ kũrĩ handũ na Hagĩkũyũ hathiagwo, nĩ kũrĩ hangĩ haha Rũirũ, nĩ kũrahingũrirwo hangĩ haha Rũicambu. Kĩhingo-inĩ ũgathiĩ ũgakora ngĩo irahĩhia nyama ithĩnjĩirwo ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na waingĩra ũkerwo Mũisiraeli ũkũhĩngĩcwo na kiugo kĩa Ngai arutagĩra magongona make thome. Ũgagĩkora ngĩo icio. No Jeremia akĩrwo, Jeremia ũkũhunjanĩria ũrĩa ngũkwĩra. Hunjanĩria ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. No ti ũrĩa ũkuona na maitho. Hunjanĩria ũhoro ũrĩa ngũkwĩra na ũrĩa ngũkũhe. Hunjia kiugo kĩrĩa ngũkwĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Andũ magakĩhĩngĩcwo rĩu na ndara icio na ngĩo icio. Ũgakĩrwo ũrehe mbũri, tũthĩnjĩre haha mũromo-inĩ, tũrugĩre haha mũromo-inĩ, tũrĩre na haha thĩinĩ. No rĩithagio nyama nene yatigara ũkerwo ndũgatigithĩrie kũrĩa o nginya rĩrĩa rĩkinya gwaku. Ngai witũ ti Ngai wa iherithia. Rĩa mĩrĩre na mĩnyuĩre. Na tondũ nawe nĩ ũkĩendete kũrĩa rĩ, rĩu gũgĩikara ũguo. Ũgũikara ũthĩnjagĩra ngo, ũgũtũra ũthĩnjagĩra Saitani ũtekũmenya. Ti kaũndũ kanini no mbũri, kaũndũ kanini no mbũri. No Jeremia ũndũ ũrĩa ũngenagia, Jeremia erirwo ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Na hĩndĩ ĩyo acokanĩrĩria athĩnjĩri Ngai, athuri athĩnjĩri Ngai na athuri a kĩrĩndĩ. Erwo macokanĩrĩrie. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige kũhĩngĩcwo na magongona mamwe. Rekei tũtige kũhĩngĩcwo na mawĩra mamwe tũrarutithio nĩ ithuĩ tũramũrutithia tũrehunjia. Ndige kwĩruta ho. No kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte na ũrĩa kĩarĩtie nĩ kĩrũmĩrĩrwo ũguo. Na tũhunjie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtwĩra. No ti ũrĩa tũkũguoyohia andũ, na ti ũrĩa, Bwana asifiwe sana, tũkũragĩra andũ nyũngũ. Na ti ũrĩa tũgũthiĩ ngĩyo-inĩ ndara-inĩ atĩ nĩgetha twathĩnja mbũri, maũndũ maritũ. Nĩnjũĩ toko harĩ ũmwe wanyu wanaigua kana agekora hatĩka-inĩ ĩyo, nĩgũtwandĩkĩra hau nĩ ũgũtwĩra, tondũ nĩnjũĩ wanaigua na wanekora thĩna-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. He mũthuri mũrahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ ekwenda kũnyona oke aheane kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ gũkũ na ũhoro wa maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma kwarahũra ngomi. Niĩ ndinamwĩra ũndũ, tondũ ndĩramenyaga Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ mangĩ ti ma kwĩgũma namo. Ndũgacinũre mũndũ, ndũngĩreka ũkĩre harĩa twĩkĩrĩirwo rũirigo. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa ithe witũ Gertrude ndiganaigua ũndũ ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mekuo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ. Uge ũũ, tathikĩrĩriai ũhoro wa Jehova, inyuĩ athamaki aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ ngakũrehithĩria ũũru, na mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua nĩ akararakwo nĩ matũ.
Ũru ũkurehithio nĩ Ngai mũndũ wothe ũrĩa ũkaũigua akararakwo nĩ matũ nĩ kũigua. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ mahoete mĩhianano, tondũ andũ nĩ moimĩte njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ andũ nĩ maingĩrĩte waganu-inĩ wa kwĩyendera na ngoro ciao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Uingĩrĩte waganu-inĩ wa kwĩyendera na ngoro yaku we mwene. We mwene nĩwe uingĩrĩte waganu-inĩ, ngoro yaku ĩgathura kwagana. Ũguo rĩrĩa ũru ũkũrehwo, rĩrĩa thĩna ũgũka, Ngai akĩrũa na waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũkũrarakwo nĩ matũ. Ona arĩa marĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai makaiguaga ũrĩa kũreka no makahiũria mũtwe. Bwana asifiwe sana. Especially andũ mathama kanitha makoragĩrwo nyũmba. Macio nĩmo rĩu mawĩra marĩa mararutwo na nĩmo mekuo. Kwĩ mũtungatĩri twatungataga nake handũ rĩmwe tũgĩthiĩ kanitha handũ fulani, na kanitha ũcio nĩ wa gwitũ mũciĩ, hakuhĩ na gwitũ mũciĩ. Ũguo andũ arĩa me kũu rĩ nĩ baba mũkũrũ, mami mũkũrũ, andũ a family. Bwana asifiwe sana. Akĩhĩngĩcana o ũrĩa mũndũ, tondũ nĩ mũndũ ahĩngĩcanaga na mũndũ, akĩrwo na ihe mũtungatĩri, ũndũ mũna na mũna nduokire wega, na ithuĩ nĩ twendaga ũtheri handũ hana na hana. Akĩrakara mũno. Kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa Ngai, ngĩkerwo mũthenya ũcio nĩ ndagĩcerete kuo, na by then ndatungataga itũra rĩa Kayole. Ndoimĩte Kayole ngĩigua mũgambo ũkĩnjĩra ĩhĩ, ũmũthĩ tiga gũthiĩ gũkũ, thiĩ kũndũ kũna. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga ngĩhũrĩra chairman wa Kayole na Sere ngĩmera ndigũka, ndamba gũthiĩ. Ndiatindaga ngiuga sawa, makamenya ũcio rĩ he kũndũ atũmwo. Makĩnjĩra ĩhĩ reke tũkũhe andũ maigana ũna magũtware na ũnengerwo ngari ũtwarwo. Ngĩmera nĩ ngũkena. Tũkĩkĩrĩkania na andũ akwa harĩa megũka makĩnjũa gĩtwarwo nĩ andũ ta 5, tũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũrogi, na ngĩgoka rĩngĩ ũkehera gĩthomo-inĩ gĩake. Tũgũgĩthoma maandĩko. Bwana asifiwe sana. Jesu hatakĩrĩ nyũngũ oragire, Paulo hatakĩrĩ nyũngũ moragire. Kana we nĩ ũrĩ wathoma? Okay, niĩ ngiuga ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe, no we nĩ ũrĩ wathoma handũ ũkaigua atĩ ona tiga rĩu aya a Paulo, ta hera Paulo tondũ ekũraihu mũno, a Isaia. Ũyũ nĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno. Jeremia ararutwo na arerwo nĩ Ngai ahunjanĩrie ũrĩa roho wa Ngai ekũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩrĩa twagĩthire kanitha-inĩ ũcio, ngĩkora mũtungatĩri nĩ aracamonetwo ira akĩũrio ciũria, na matiarĩ na ũru, nĩ kũũria moragia, na makamwĩra tondũ wĩ mũgeni gũkũ rĩ, reke tũkũgeithie ũrĩa gũthiaga. We niĩ ngĩkinya ndakorire ũndũ makĩingĩra kanitha, ndakorire mũndũ ũranegenera kĩgongona-inĩ, na hĩndĩ ĩyo rungu rwakwa no ndanyonete kĩgongona-inĩ akĩruta nguo akĩgarũrania atĩ nĩ kũroga na kũruma. Niĩ ndamakire, ithandũkũ-inĩ rĩake rĩarĩ na kanyũngũ. Ũru ũrĩa warĩ kũu
ngĩrũgama ngĩmwĩra ng'ania aya matingĩrumĩka wĩ rungu rwa magũrũ makwa. You don't have power and authority, but mwena wakwa I have it. Akĩnjũria kaũkire ngwendaga kũmanina we tiganiwe nĩ mangĩetĩkia ndungataga Ngai wĩ muoyo. Ngĩmwĩra Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti wa marakara, ti wa kũragĩra andũ nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Noguo tiguo Ngai ahana. Werirwo tarĩrio ũhoro wa itũũra nigetha ndũkahobanĩrio nĩ maũndũ mamwe. Ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa mbara ĩyo ĩrarũo na ũrĩa ĩhana. Akĩnjĩra we nĩ wamateithia kĩangĩcokia nguo. Ngĩmwĩra cokia na ohere tondũ gũkũ nĩkuo kĩhumo gĩakwa na nĩkuo njiarĩtwo. Na aya nĩ a baba, aya nĩ a maitũ, aya nĩ ariũ a maitũ, aya nĩ andũ a itũũra rĩakwa arĩa manjũĩ ta mũtungatĩri. Ndũkũmaruma na wamaruma matiĩrumĩka. Nĩ kwagĩire na gathĩna we. Bwana asifiwe sana. No ndagĩkorirwo akĩũraga Kanyũngũ, onako gatiakorirwo getĩkĩra gũkua tondũ akagũthĩte na ngundi. Rĩu ngĩrũgama rĩu agĩthiĩ kũgĩra kanyamũ ga kũgũtha ngĩtigakorwo na niĩ nĩ ndarũgama. Na nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ gũkoragwo na mĩtũkĩ ya moko. Nĩ kũrĩ ndaimono irabatara kũrutũrũrwo kanitha na mĩcarica ona Mwathani akĩrũa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ uge ũũ, ta thikĩrĩriai ũhoro wa Jehova inyuĩ athamaki aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩngakũrehithĩria ũũru na mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua nĩ akararakwo nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tĩ nĩ akararakwo nĩ matũ. Nĩ maũndũ mangĩ ta rĩu ndona Rachel nĩ akiuga kũu bũrũri-inĩ ũrĩa akĩrĩ. Githĩ nawe wona maũndũ macio ndwamakire? Nĩ thiĩ ndaigua nyũngũ handũ Bibilia-inĩ ciĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ ũngĩ twathire handũ akĩhoera gĩathĩ mũrakaru. Akiuga na gĩathĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ ndakĩhoera kwĩna mbara ũhotanĩre nakĩo kĩnine thũ ciakwa ciothe. Ngĩmũria mũndũ wa Ngai, kĩanina thũ kũhunjĩria? Kĩanina thũ ũkũhunjĩria? Kĩnjĩra ndĩ mũrakaru mũno. Na hĩndĩ ĩyo cianegenaga nĩ gũcerithĩrio mũcara. Aikarĩte mĩeri ĩrĩa atarĩhĩtwo atĩ anga marĩtwo nĩ marĩtwo nĩ mahĩtanaga. Githĩ nawe gũtirĩ hĩndĩ wanekora ũrĩhĩtwo kamũcara kaingĩ na warĩhwo kaingĩ ndũcokagia, no warĩhwo kamũcara kanene nĩguo negenaga, warĩhwo kanini nĩguo negenaga, no warĩhwo mũcara mũingĩ ndũcokagia. Mathabu nĩ mathabu na mathiaga rĩngĩ ũgakoraga rĩu nĩ acerithĩirio mĩeri ĩrĩ. Ũcio nake arumagĩra andũ gĩathĩ-inĩ. Ngai ndakanareke ona rĩrĩa andũ kũyanĩte tondũ ndĩ mũndũ ndĩ igongona-inĩ nume kĩrĩndĩ gĩkĩ.
aiko Jesu mũtharabaini aroiga mohere mati ũrĩa megwĩka na hindio mũndũ ũcio ahũrĩtwo mĩcumarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩo mathire kũneana dokumenti cia Paulo. Anga magĩka atĩa nĩwe ũkũnjĩtĩkia gĩkĩ gĩathĩ mũtikũrĩa na gĩkĩrĩ gĩake ũgĩthire kũruga gĩake. Rĩu magongona mangĩ nĩ sensitive. Ngai witũ arotũteithia. Aya maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega nĩ ũndũ nĩ mandirikĩte na magathahia handũ haha tondũ nĩho macinĩire ngai ingĩ ũbumba, o ngai iria matamenyete o ene ona kana maithe mao ona kana athamaki a Juda, nakuo kũndũ gũkũ magakũiyũria thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte. Kũndũ gũkũ magakũiyũria thakame ya andũ matarĩ na ũũru mekĩte. Ũguo kũndũ gũkũ nĩ gũthahu na ngai ici marambararia rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ici marambararia rĩ matimenyete ũhoro wacio wega. Ngai iria matamenyete o ene ona maithe mao maticiũĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa wethi wa mbeca kĩgongona-inĩ mũndũ aroima na kĩũndũ kĩrĩa gĩkũguoyohia andũ. Woima na kĩũndũ kĩrĩa gĩkũguoyohia andũ ũkũhũthĩra ũrorera hamwe ũgathiĩ na nyũngũ. Ta njĩra mũndũ imĩte na nyũngũ gũkũ agathiĩ ndarasi nayo Ngai kana magũrĩte na kũu ndikĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkanetigĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona no ndĩmũrie nyũngũ nĩ ĩrĩhagĩrwo passport? Na nĩ ũramenya nĩ ũrogi ũkuĩte nyũngũ-inĩ ĩno. Na rĩkorwo Ngai atũhe ũũgĩ wa ũruti wa magongona tũrĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ ũruti wa magongona na ndũngĩthira thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ werũhagĩrio hinya no kerũhĩrio mũrutĩre wa magongona. Bwana asifiwe sana. No tiga gwetherera ũndũ wa kũguoyohia andũ, etherera ũndũ wa gũtũma andũ mamenye Ngai mũno na mende Ngai mũno, na ti gwetherera ikara roho-inĩ roho wa Ngai akũguũrĩrie, tondũ roho wa Ngai nĩwe ũtwaranaga nawe. Na nĩkĩo Jeremia haha arerwo atĩrĩrĩ, ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra hau ũkururĩre. Ũhoro ũrĩa tũhunjanagĩria ũtathĩtwo nĩ Ngai ũkwambia gũtwĩra wĩna nyau cigana cia ngirĩndi ta mũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ũkwambĩrĩria gũtwĩra mũtumia waku ehumbaga nguo cia kuma kũ. Ndũrona ahunjia gĩthemba kĩu? Ũkwambĩrĩria gũtwĩra ũtonga waku ũrĩa ũtariĩ, nawe ndũthakagwo nawe ũthomete nginya ha, na gĩthire wa ithira ti mũthomu na nding'ũri. Ndũkũhunjanĩria ũrĩa athuri marenda a kanitha acio makũrĩhaga. Ndũkũhunjanĩria ũrĩa kĩama gĩa kanitha kĩrenda. Na gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa wĩ mũtungatĩri ũthiaga kũhunjia wakĩria ndagĩka 15 magakwandĩkĩra kinyia hau, ũkanengerwo karatathi, nĩ ũthire mũno we, nĩ ũtũmboire mũno we, kinyia hau. No mũteti angĩingĩra ndaroragĩrwo mathaa, tondũ nyũmba ya Ngai Perigamo yatuĩkire itumĩro rĩa ndaimono, na tondũ nĩ kwao nĩkĩo wonaga makĩgangara. Andũ a Ngai makathimĩrwo mathaa, ateti maingĩra, andũ a biacara maingĩra, kwanjara ũkorwo etĩtwo harambĩ no arie ndagĩka 40 na mũhunjia aririe ndagĩka 15, tondũ ũyũ nĩ arĩcokoime kĩndũ kĩngĩ
nĩ alicoka ime macini, nĩ alicoka ime 100,000 nĩ harĩ kĩndũ ariuma. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha, no we na nĩwe ũrendwo ume mbeũ ya ũhonokio, ndĩngĩrekererie hunje kũu. We ũrahunjia ũhoro wa ma, nĩwe gĩtũmi gĩa kanitha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ nĩ monetio ruo na andũ makagererio thĩna-inĩ. Kwanja tareke ndĩmwĩre andũ a kuma mabũrũri ma nanja, ũngĩgũcoke your mother church, ũcoke your mother church, ũthiĩ ũkĩgeithia tata wanyu ũcũcũ, ũheagwo mathaa merĩ. Rĩu gũgĩikara atĩa kũu Rũraya? Athũngũ mahana atĩa? Agũthũ mahana atĩa? Toni ũrainamĩrĩrwo, ndũkanetĩkĩre kũinamĩrĩrwo ta Ngai. Nawe ũgakĩihũria ũgeciragia nĩ kwendwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũninwo ũraninwo. No tondũ inyuothe hĩndĩ ĩyo mũtiũĩ, rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio. No rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Kĩhunjio reke gĩkorwo kĩrĩ kĩ ũrĩa Ngai witũ arenda ahunjio, no ti ũrĩa athuri a kanitha marenda. Na gĩtũ maona kũndũ kũingĩ nĩ kũheanagwo theme, na ndetwo thiĩ ngahunjia ũkanjĩra harĩa ngũka kũhunjia. Niĩ ndingĩũka kũhunjia kũndũ ũranjĩra ũrĩa ngũhunjia, na ikio itetagwo. Nĩndathire kũmwe Gĩthũngũri ngĩgirio kũhunjia, ngĩmera maandĩko maya mũrahe matiraringana na roho ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Maya nĩ ma kũmũbĩba tondũ nĩ mũiyĩte mbeca cia kanitha. Ngĩingatwo we, na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Ona hangĩ ndaingatirwo haha ngemwo, ũrorete Gĩthũngũri. Thimu ngĩheo na ngĩrwo maandĩko, ngĩmera maya nĩ ma kũmũkaba, na niĩ ndinoka gũkunĩka mehia. Nakĩo gĩthomo kĩa youth gĩatharũrũkanire ũguo. Ngĩmera kaba njage kũrũgama mathabahu-inĩ, mwĩhunjĩri inyuĩ ene, no niĩ ndikũrũgama ngunĩke, nĩ njarie ũrĩa kũrĩ. Ũhoro ũrĩa Ngai ekũhe njarie guo. Aga kũhe nĩ ngũmwĩra, rekei tuonane thoko ĩngĩ ya marigiti, no ino thoko nĩ ya Thorojana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩngĩ mendaga kũhunjĩrio ũrĩa marenda, nĩgetha cukari ndũkambate. Mwathani arogocwo. Ũkabangĩrwo, no kerwo ibuku rĩrĩa rĩu wathoma rĩu ũcoke ũthome rĩna, rĩu wĩyo rĩngĩ ũcoke wĩte altar call. Ĩyo nĩ yao, nĩ cover up. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũcio nĩguo wĩra wa theology. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti wĩra wa Roho Mũtheru, ona ti wĩra ũyũ Jeremia ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Hau hatirĩ handũ Roho wa Ngai arokĩra, nĩ mĩbango ya athuri na atumia arĩa manyarirĩte kanitha wa Ngai, marenda cover up na maguta ma mũhunjia kuma na nja. Na nĩ ũĩ wĩtĩtwo nĩ mũndũ tarĩu ũngĩtwo nĩ chairĩndĩ wa kanitha, na ũkorwo ũkĩmenya nĩ mũrogi, ndũngĩthiĩ kuga nĩ mũrogi na nĩwe ũgwĩtire na nĩaragwĩkĩrĩra ngari maguta. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtwo nĩ chairman wa kanitha na nĩwe mũnyuaga nake na mũtharanagia nake na kũu, ndũngĩthiĩ kuga nĩ gĩthari ũgũthiĩ kũmũkaba na kũmwambararia, tondũ ira nĩwe ũragũrĩte nyama. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩmwĩrĩte mũtikahumbwo kanua na ihaki, tondũ ũngĩhumbwo kanua, ũngĩhumbĩrwo kanua na ihaki, wambe ũrĩe nyama cia ngoma, ũcoke wĩtwo kwa ngoma ũkahunjanĩria, ũgũthiĩ kwambararia ngoma. Ũngĩrĩhwo nĩ Perigamo ũthiĩ ũkahunjie, nĩ kũhumbwo wahumbwo kanua na ihaki. Na nikio wonaga methaga andũ arĩa the anointed one, nigetha mamahumbe kanua na ihaki, tondũ kwao thingu waragio ta ng'ano. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiĩtagwo kuma maita macio merĩ nĩ meranire, gĩkĩ nĩ kĩgio, ũyũ mwanake ũyũ na ndangĩtonga ũyũ,
niguo nderirwo hii ni sumbua, huyu ni sumbua atende kuhunjia na thimu citu githi TV tumwitire na twamwitira yuthi no tumucokaniririe ayuthi ayothe na thuri ayothe oige guka kuhunjia ure roho wa Ngai ekumuteithia kaithu tutari roho-ini ngimera imutire ndaruthiriria ndirona ta mutari thiini wa roho ngirwo gicokio uguo woka ngimera niguo ngwika uhoro uyu ti wakwa ihinda ria kinya ria kwambararia no ngawambararia mwathani arogoco itegutithimirwo nginya mathaa. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndakwĩ ũhoro wa ngemo na handũ hetagwo Gĩthũngũri na harĩa ũguo Jamaica, Gĩthũngũri na hau. Bwana asifiwe sana. Tondu andũ aingĩ mendaga kwĩrwo ũrĩa marenda nigetha cukari ndũkambate na high blood pressure ndĩkambate. Na ndakwĩrwo ngĩhumbwo kanua na ihaki wĩ mũhunjia ũkũhunjia nginya ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Bwana asifiwe sana. Ndukanetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki. Rĩakinyĩra nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ Jehova nĩ mwaki. Mere Jehova nĩ mwaki. No tahakĩtwo nĩ mũndũ rĩ ũragĩtigĩra kĩ? Kotarona mwanake ũrathia koria Jesu uthamaki wa iguru ni wa mbeca cigana na ni ndi muhuri biashara mundu gitonga mundu munene nyingiraga marigiti uguo athuri na atumia na anake na iritu makainamirira makanjira hey professor how are you sir to ndi muhuri biashara na gwakinya ni sade ni thia kanitha gwakinya ni gicunji gia 10 ni ndutaga Jesu akimura ake enu uyu mutongu uguo katonga gukira uthamaki wa Ngai he akimwira ni ndi muhuri wa biashara gitonga uthamaki ucio rora tongi ma mbeca cigana haiya ene moya andu ni aturiku ni ucio ni uturika agitumire itonga irumu Jesu akiririkana utongo uyu ni uria ndironagio ni Saitani ati ingĩtĩkĩra kũmũturĩria andũ ndĩmũgoce ni ekuhe na gũtirĩ kĩndũ marĩ ũthamaki wa ndaimono gũtirĩ kĩndũ kũrĩ akĩmwĩra nĩ ũhũthũ na kĩu gĩtithomagwo mũno makanitha-inĩ mamwe nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cirigano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Kau kamũndũ nĩko kahĩtĩirio tonga na ũthamaki wa Ngai gathire gwĩtĩĩa mbere ya mũthamaki wa thamaki. Ni kamundu koru ni garia keragwo ni Teresa Musume ni kamundu matata ni kamundu matata. Mwathani aroto igwirira tha gakirumithia itonga na gĩtũma wona itonga nyingĩ nĩ ndũrĩku na itiathĩkaga nĩ tondũ nĩ merirwo nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na nĩ kamwana karĩ kanini gatongu mũno konaga no kahote kũgũra igũrũ nako kamũndũ kau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtigetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki. Gwakinyanĩra nĩ kwaria ũhoro wa mehia reke itwarie ũhoro wa mehia. Gwakinyanĩra nĩ kwaria ũhoro wa waganu reke itwarie ũhoro wa waganu. Gwakinyanĩra nĩ kugĩrĩria ndaimono nĩ kugĩrĩria ndaimono. No ndũgetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki. Ĩra andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ndũkanainamĩrĩre gĩtonga ona kĩrĩkũ. Inamĩrĩra ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Jeremia akĩrwo thiĩ ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Uge maũndũ marĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na warie ũhoro ũrĩa wĩ wa Ngai. Tondũ andũ mendaga kwĩgwatĩra ũtonga wa tũhũ
na ndũngĩgũteithia, ũrehage mĩrimũ gwaku mĩciĩ, ũrehage mathĩna gwaku mĩciĩ, na mbeca icio warĩ ũkaga riri wa Ngai. Ũtongo ũcio wa kwĩyethera na njĩra ĩtagĩrĩire warĩ ũkoima magego, ũkaga riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatatũ na ga kana. Uge ũũ, ta thikĩrĩriai ũhoro wa Jehova, inyuĩ athamaki aya a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩngakũrehithĩria ũũru, na mũndũ o wothe ũrĩa ũkaũigua nĩakararakwo nĩ matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩakararakwo nĩ matũ. Haya, kamũra-inĩ ga kana, nĩ ũndũ nĩmandirikĩte na magathahia handũ haha, tondũ nĩho macinĩire ngai ingĩ ũbumba, o ngai iria matamenyete o ene, ona kana maithe mao, ona kana athamaki a Juda. Nakuo kũndũ gũkũ magakũiyũria thakame ya andũ arĩa matarĩ na ũũru mekĩte. Kũndũ gũkũ magakũiyũria thakame ya andũ matarĩ na ũũru mekĩte. Jeremia akĩrwo ndũgathiĩ gũthaitha andũ acio. Arerwo ũhoro wa ũrĩa kũndũ kũu kwanangĩkĩte. Andũ a maiyũrĩtie thakame gũkũ Jeremia. Andũ a maiyũrĩtie waganu gũkũ. Ndũgathiĩ kwaria ũrĩa mekwenda. Ndũgathiĩ kuuga ũrĩa megũkwĩra. Thiĩ ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkũhe. Tondũ nĩmenyitĩire ngai matamenyete ũhoro wacio wega. Ngai cia ũici ci thakame-inĩ ciao. Ngai cia kĩũnũhu ci meciria-inĩ mao. Ngai cia mĩhianano ci ngoro-inĩ ciao. Na nĩ ngai matamenyete ũhoro wacio wega, na maithe mao maticiũĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ magagwaka matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru ma kũhoerwo Baali. Matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma kũhoyagĩrwo Baali. Macinagĩre ariũ ao, haha thikĩrĩrie mũno, macinagĩre ariũ ao na mwaki kuo, mamatuĩte mahaki ma njino ma gũcinĩrwo Baali. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo. Kana ngĩaria ũhoro waguo, ona kana ũkĩngĩa ngoro. Ngai ndagwathĩte ũrute mũrũguo magongona nĩgetha ũtonge. Ũcio ti Ngai wathanĩte gwĩkwo ũguo. Ngai ndagwathĩte ũingĩre ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa ndaimono nĩgetha ũrute mwarĩguo igongona nĩgetha ũtonge. Ti Ngai wathanĩte ũndũ-inĩ ũcio, na ndũrĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Ngai ndagwathĩte ũthiĩ ũiye ũhenanie nĩgetha ũtonge. Ndũngĩtonga na indo ciaku nĩ nume, no gũtũũra ũterethaga. Ũici ti mwega. Bwana asifiwe sana. Ũici ũcio kwanja tondũ andũ rĩu maiyaga na karamu, nĩ maheni matheri. Ngai ndarĩ ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha kũrĩ arĩa mamũiguaga.
Maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Rĩa kamũcara kau gaku ga thigino, kamũcara kau gaku ũitĩte thigino rĩako, no Kenya ĩrĩa tũrĩ karamu gaka koimaga ciringi 20, no nĩ ũkoraga kandĩkĩtwo 1,850 gaka, ũgakora kena goro mũno. Kwanja tondũ nĩwona nĩ original, ndĩruona gaka nĩ original. Tũramu original twĩ goro, nĩ ũgũkagũra nduka-inĩ ĩno 20, no ũgĩthiĩ gũkendia kwanyu wabici ũgakendia 1,899. Ke goro to nĩ original. Bwana asifiwe sana. Mbeca icio ũrore ũrĩa igũgwĩkĩra. Wakaga nyũmba ya ngoroba ĩgatũkana gatagatĩ, ũgakora yatũra ĩkũgiaga, yatũra ĩgũthumbũraga, kana ĩgatũka cirambu nene wambatirie mahiga. Nĩ 1,850 tondũ ũgũkĩgũraga na 70, ndũkĩherie kĩbaũ gĩa gũkĩgũra. Watũra na mathĩna maingĩ mũno. Kĩhĩ gĩaku gĩkambĩria kũnyua bangi gĩkĩnyinyi, ũkambĩria gũtũgia haha na prayer request, na nĩwe wahandire indo cia kũiya thĩinĩ wa mwana-inĩ waku, wa mwanake na wa mũirĩtu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtoranĩria. Ngai ndathanĩte kũrutwo magongona ma ihĩĩ ciaku, kũrutwo magongona ma airĩtu aku, atĩ tondũ ariũ ao mamatuĩte, Bwana asifiwe sana, ariũ ao na mwaki, kuo mamatuĩte mahaki ma njino ma gũcinĩrwo Baali. Mathĩnjagĩra Baali ariũ ao, airĩtu ao. No kaiguaga andũ makiuga na ng'ania nĩ mũhoi wa ngoma ara sacrifice mwana wake. Rĩu mathiĩte beyond the fence. But I believe atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũtũgitĩra. Ona magongona marutwo makaga kũrutĩrwo ariũ ao nyũmba thĩinĩ, makerekerio na kũrĩ ithuĩ matigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai ndarĩ magongona-inĩ maya. Ngai ndarĩ igongona-inĩ rĩu warutire rĩa gũsacrifice mũrũguo nĩgetha wambatie Furati. Na wambatirie ĩgĩcoka mweri wa mbere ĩkĩingĩrwo wa gatatũ ĩgĩthamwo yothe. Rĩu ĩ hau ĩtarĩ mũndũ, ĩikaragwo nĩ mbĩa cia mũtĩmbei kũu. Tondũ Ngai ndarĩ ũndũ-inĩ ũcio. Kotonaga nyũmba nginya ciĩna Ngai andũ moigaga hĩ, na nyũmba iria itithamagwo. Nyũmba iria ũkaigua mũndũ agĩkũrutĩra, niĩ njikarĩte gũkũ mĩaka 9 na nĩndakire gwakwa na ndihotaga gũthama. To cina Ngai na ciakĩtwo na thayũ wa Ngai na thigino ya mũndũ ũcio Ngai akamĩrathima. No kũngĩ ũkona nyũmba nĩ thaka na maũndũ mathe, ũkaiguaga atĩ anga kĩoro-rĩ kĩgereire tĩmbũrumu, nĩ kĩhũrire andũ magathama othe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ magongona marĩa mũraruta Ngai ndarĩ thĩinĩ wamo. Ngai akaga kũrathima nginya wĩra wa moko maitũ. Na wĩra wa moko maku Ngai agaga kũrathima tondũ wa ũici tu na maheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona mũndũ akĩte nyũmba ĩkoneka ĩ thaka na nja nĩ thaka, no waingĩra thĩinĩ we ũkarigwo ĩ mũndũ ũyũ eciragia atĩa. Ũgakora nyũmba ĩyo na ndĩraikarwo na ndĩrĩ na thayũ. No ũgakora gengĩ ĩna riri wa Ngai.
ona mwene okagũkwarĩria agakorwo wĩ mũrĩega ĩ mũrĩ okuo andũ akwa ĩ tũrĩ okuo tũtirĩ na ũru maitũ mũthe tũtirĩ na thĩna mũkĩririkane ĩ karĩko gaitũ nawe no mweri 5 ona nĩ ũgĩaga nginya breakthrough ya kũrĩha nyũmba ĩyo tondũ mwene gũtirĩ igongona arutĩte nĩgetha amĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai agũteithie na ndeithio ngĩgaka nyũmba ciaku itikanagĩa kombori cia kuona thigino yaku na itikanagĩa andũ akũmĩikara tondũ ndũmĩrutĩire magongona ma thakame ma mũrũguo kana ma mwarĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Kotonaga nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na tũnyũmba twa ndoro na tũtithamagwo ũkarigwo nĩkĩ andũ aya mekaga gũkũ. Maikara kũu na gĩkeno to kwĩna Ngai tondũ kwĩna ũthamaki wĩkuo kwĩna presence ya Ngai. Tũrigĩte kũingĩra bucĩrĩ-inĩ ingĩ handũ na Reverend Rachel tũgĩkora nyĩmbo iria ci hau nĩ cia worship. Ugakoraga kũndũ kũu ti gũtheru no andũ acio magocete Ngai makĩharĩrĩria kũu gũthambia kũu ũkaigua na nĩwenda gũikara ona ũtekũrĩaga kanyamũ hau ũkaigua ta ũrenda gwĩtia gathubu. Na nĩ kũrĩ kũngĩthiaga kũgũra nyamũ ũkaigua tarĩ kũingatwo ũraingatwo. Nĩ gũtheru no gũtirĩ na riri wa Ngai gũtirĩ na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He nduka nderĩgĩte kũingĩra haha Munyi Road. He kĩrĩa ndathiaga kũrora na andũ acio nĩo marĩ nacio. Mũtumia mwene tũgĩtũngana ndirakũhe ũira wakwa. Ũira wakwa. Mũtumia mwene tũgĩtũngania maitho tũkĩmenana. Ngĩona ũrĩa nĩ twahĩtania ona ndũgamĩte hau ndĩrona mũndũ wa kũnjũria ngĩũria mũirĩtu hau kĩrĩa ndendaga akĩrwo ndũkenderie cio. Na ngĩgoka handũ kana mwenderie akĩmũria kwa mũoyo acona ndiĩ ndamuona no ngoro yakwa nĩ yamũrega. Na itone nduka-inĩ ene igithĩti ũgĩthiĩ to indo ici ikĩrĩ nduka-inĩ nyingĩ. Mũirĩtu hau ũmwe akiuga atĩrĩrĩ nduka-inĩ ĩyo niĩ ngĩrorera ngĩtua ndiraigua toma cio ndũkamwenderie. Ũngĩona mũndũ ũraregwo nĩ mathe nĩ mũndũ wa Ngai. Ũngĩona mũndũ ũraregwo nĩ mathe nĩ mũndũ wa Ngai akiuma nduka-inĩ akĩnjĩra ũkwendaga atĩa tondũ ndĩrona ũhana mũhunjia. Ngĩmwĩra ngwendaga kĩna na kĩna nĩ tũthiĩ ngũtware kũrĩa macigĩraga na wholesale. Gũkũ megũkwenderia 1,000 na kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No kũu ũgũthiĩ ũgũre 300 na ũgũre iria na ũgĩrage kũu. Ũyũ twandĩkĩte nĩ mũhoi wa ngoma ngĩmũria na nĩkĩ mwĩkaga kuo. Akĩnjĩra nĩ mwarĩ wa maitũ ngeragia kũmũhunjĩria na ndaiguaga. No ngĩona mũndũ warega nĩ tũmenyaga nĩ mũndũ wa Ngai nĩwe tumaga thutha. Na ithuĩ twĩrathimirwo nĩ Ngai. Na nĩma haiya. Ũngĩona mũndũ wa rejectwo nĩ mamu nĩ mũhoi wa ngoma. Nduka-inĩ oige ndũkenderio. Ndendaga mbeca cia andũ a Ngai tukane na mathandũkũ make. No niĩ ndiakĩendaga gwĩtua nĩ ndaũkirwo nĩ ũthamaki ũrĩa kĩrĩ nĩ nyendaga kũigua kuma harĩ mũndũ ũngĩ. Tũgĩthiĩ na madamu cia kĩndũ na nginya kuma hĩndĩ tũkĩgĩa ndũgũ akĩndwara akĩnjĩra kĩna kiumaga. Na ngĩkena mũno ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngĩmana rĩu akĩmeneire kĩ andorire ma ũguo biũ ona ndiamwĩrire ũndũ andorire ũguo tu biũ ma amena
akijiro ngio no kimeno hena ona koduri muhunjia wina mbeũ ya Ngai thiini waku na ndarora we ni ndona to hunjagia ukwajo ngio no mundu iga tutikenderie ai ni tumenyaga juhaya ya dume maundu ira ndirathire handu ya muthuri murata wako urahingurire nduka ya indo cia thitima tukihoya ndiramwira ndugatunyie andu nduka-ini ino na ndukahenie andu na athio ria kuri kiugo rathimwo ni Ngai gikirite mbeca irio kuiya mundu aranjira ndikuiya na ndikugeria kuiya na ndikaiya tondu ndire ndaiya mwathani arogocwo takimwira Ngai arathime wira wa moko maku Bwana asifiwe sana na ndiramana ndukanagarũrũke Ngai ndukanoime tha-inĩ cia Ngai atĩ tondu wakinyia ũrebu ĩno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ andũ marathimitwo biũ nĩ Ngai ũkona kĩrathimo kĩu nĩ kĩa Ngai na gĩtirĩ ũndũ ũngĩ ona nginya kĩna presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ ũgathiĩ ũkoimerithio, kũngĩ ũgathiĩ ukerwo karibu sana mtumishi wa Mungu. Ona nĩtũrĩgĩte gũthiĩ handũ hangĩ haha ũguo na Reverend Rachel Isamu. Mũtumia agĩtuona atwanĩrĩire kũu guothe. Na tũkĩrũgama andũ a Ngai ndamũthaitha. Tũgĩthiĩ na tũgĩkĩaria na tũgĩkĩhoya. Tũkĩhoera wĩra wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ magongona na mahaki ma njino marutĩtwo ma gũcinĩrwo Baali. No ũndũ ũcio tiguo Jehova athanire wĩkwo. Na makoretwo magĩcina ariũ ao na mwaki. Magacina ciana ciao, magacineana magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ Jehova arĩirie Jeremia akĩmwĩra ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra Jeremia, ndũkahunjie ũrĩa andũ marenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ona ningĩ magagwaka matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma kũhoerwo Baali, macinagĩre ariũ ao na mwaki kuo, mamatuĩte mahaki ma njino ma gũcinĩrwo Baali. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo, kana ngĩaria ũhoro waguo, ona kana ũkĩngĩa ngoro. Ngai ndarĩ handũ agwathĩte ũrute mwana waku igongona kwa ngoma nĩgetha atĩ ũtonge. Ũcio ti Ngai, nĩ ngoma. Igongona rĩa Jesu Kristo nĩ rĩiganire, na gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkarutwo kana rĩngĩrutĩka inene gũkĩra rĩu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kamũra-inĩ ga gatandatũ maandĩko makoiga, na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio Jehova ekuga ũũ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa kũndũ gũkũ gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gwĩtagwo ũũ, gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Bwana asifiwe sana. Gwĩtagwo gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro, gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gwĩtagwo ũũ, gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro.
Ndika nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ ituamba cia hoi mĩhianano. Nĩ kũrĩ ituamba cia cult cia mĩthemba mĩingĩ. Oguo noguo makanitha, no kũrĩ makanitha makoragwo me ituamba cia ahoi mĩhianano. Na gĩtuamba kĩu kĩa ahoi mĩhianano gĩkoragwo kĩrĩ gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Ona bũrũri kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgatuĩka gĩtuamba kĩa waganu. Kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgatuĩka gĩtuamba kĩa hoi mĩhianano. Kwĩ hĩndĩ ũkinyaga ũgatuĩka gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai arotũruta cioho-inĩ cia ituamba-inĩ ici, tondũ nĩ ikoragwo ciohete andũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ mũndũ ũmwe nĩ ndĩrĩkĩra message ciake haha, andaumagĩra tu message cia mũrũme, no ngamenya hena mũtego wĩho. Nĩ tũmenyaga mĩtego, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa discerning spirit. Ebu omba, we bishop, omba mzee wangu anaenda kulitoa kafara, yeye ni devil worshipper. Ebu omba. Neguo message si haha, tutiaragia maundu maria matariho. Gero ebu omba, sai ayayaya, ndiye huyo anaingia, neguo andikaga, na amekuja na damu kwa miromo. Ebu omba asinikunywa damu. Karoro uri niki kiramugia, na niwe muhoi wa mihianano. Na tondũ namba citũ cierĩra-inĩ rĩ, ndũngĩgiria wone kana ũigue. Tahoya tondũ mai mathainĩ rwe gũkũ ndakae kũrutwo igongona rĩa ũhoi wa mĩhianano, ndakae kũrutwo igongona nĩ mũthuri wakwa, nĩ mũhoi wa mĩhianano. Andũ angĩ makoragwo mahana ona rĩu thekaga rĩmwe Josephine thekaga mũno, kera Ngai nĩ thengiũ tondũ rĩu rĩ, wĩra ũyũ nĩ waku na ũhotani nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩragwo maũndũ maũndũ marĩa twĩonagĩra nĩ maingĩ. Nĩ Ngai ũtũteithagia atĩ hoya tondũ na nĩoragire mwanake wake ũrĩa mũkũrũ, nyonaga ta ikarĩtwo hoya bishop. Ndamũririe nĩkĩ gĩkũgiaga, nĩkĩ gĩgũthumbũraga? Bwana asifiwe sana. Ona toko kiumia gĩkĩ nĩ ndũmĩirwo 3 kana 2. Hoya mũthuri wakwa nĩ akũruta igongona rĩa ngoma. Nĩkĩ ũreka kuo? Nĩkĩ ũreka kwa mũthuri ũcio mũhoi wa ngoma? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũreka kwa mũtumia ũcio mũrogi? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ndageririe kuma ngĩrwo nĩ maminyũmĩrĩrie nĩ ekũgarũrũka. Tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ gwagĩkĩra tũgakĩra Ngai rĩu rĩ, nĩ wĩra ũrĩa wakwa nĩ ndutĩte. Ithe ndwaririkana arĩithi arĩa rũru rwao rwa ngũrwe rwerekeirio iria-inĩ nĩ magarũrũkire Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
na andå reke ngå na maturutithagia wä ra må ritå kå rä å ngä no nä hau kabere tå gä aka njatha-inä nake njä raga bishopu hä ndä ä yo nditä irio maguta ma bishop twathekaga må no na reverend bishop pastor ringithia ihoya yå rä a randirondi harä a thä agä å ka rä akinya må rango-inä wakwa rä aturure å cio githä ti må ndå må ici githä ndarenda må iye nake ndakae kå nyona tondå ndirenda kwamba kå rä ha nyå mba mweri å yå na nä må irä tu må tumia ringithia ihoya woi nä akinya kuroya gatatå ringithia ihoya twathekaga rä u rä ngä ona ithuä no tå må thekagä rä ra mwathani arogocwo Ngai nä atå iguä rä re tha tondå andå aingä me ituamba-inä cia tunyani andå aingä me ituamba-inä cia maheni Bwana asifiwe sana uguo andå aingä me ituamba-inä cia rä å raganä ro Ngai witå nä atå iguä rä re tha kwä rä mwanjä rire atä rä rä tondå randirondi nä athiä rä ringithia ihoya tondå å kaga tha ici na nä hä ndä ndona ngari ya gå thama ndagoke akore nä njå rire må ndå må gä nä må gä tondå egä tuamba-inä gä o tunyani arenda må tunyane nake na ti må ndå rå me nä må tumia Bwana asifiwe sana egä tuamba-inä kä u kä a å ru ndũkanende gũikara gĩtuamba-inĩ kĩa ũragani Ngai ndarĩ ho ndũkanende gũikara gĩtuamba-inĩ gĩa ũtunyani kana kĩa wagani Bwana asifiwe sana ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ arogũkania ona noguo reverend amwĩtaga ringithia ihoya ona noguo twamũcĩvĩte ringithia ihoya onawe wenda kũmenya ũrĩa ngũcĩvĩte ta ndũmĩra M-Pesa ngwĩre toya thimũ yaku ũmenye ũrĩa ngũcĩvĩte etagwo ringi twamwĩndĩkĩte ringithia ihoya thamĩra ndirondi atanoka na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩrirwo ndũkagũtherua totia no ũgakĩũria kĩũria na njĩra ya ũhoreri Bwana asifiwe sana tondũ nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ me ituamba-inĩ itiganĩte ona kũrĩ ũngĩ warũgamire o kanitha-inĩ ndarĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Dodora akomete thibitarĩ mĩeri ĩno ĩrĩ bill wiki yakiumĩrĩtie arĩ ya ngiri 60 akĩrema kũrĩha akĩũra ora tondũ na kanitha nĩ waremetwo nĩ kũmũnyitĩrĩra kana nĩ anogetie ngwĩciria maũndũ ma agĩkĩrũgama Sunday kũruta ũira Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana andũ nao mamuona rĩ maroiga imeni tondũ nĩ arahonire ameningi anga nĩ tũrĩthuthuragia andũ a Ngai mũtumia ũcio akĩrũgama akiuga rekei ndĩmwĩre niĩ Ngai nĩ aranyonekanĩire na ndĩrahona Ngai nĩ ahonetie nĩ mahoya manyu haleluya andũ magagĩkena andũ makenaga kĩama kĩringĩkĩte nĩ gũtirĩ mũndũ wendaga ũkĩona thĩna Bwana asifiwe sana kĩama kĩngĩ gĩkĩ another one kĩama kĩa mbere kũhona kĩama kĩngĩ tũkĩrĩkanĩra na mũirĩtu wakwa na agĩtĩkĩra ũrĩa ndamwĩrire kĩu nĩ kĩama kĩngĩ agĩthiĩ akĩrehe nguo ngĩcenjia nguo wega ngĩtua nĩ kĩoro ndĩrathiĩ ngiuma ona ndioire mbathi harĩa stage ya Kenyatta
ndo ile bathi hale bara-ini ya Ngong Road ndikoimwo thutha nĩ mandagĩtarĩ ugai kĩama kĩngĩ na kanitha ũkoigire ciama Ngai niĩ ndeteire andũ matukie gĩthithi ngĩkora ngakoragwo ndĩrĩ o nyiki ngĩũria andũ a Ngai tũrorete kũ githĩ mũtumia ũyũ ti kũiyaire kũra na mbeca cia thibitarĩ nĩguo ndĩmũgire haiya ĩna ti itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera niĩ ndingiuga ameni na ndingĩgũ-support mbeca icio thiĩ ũtware thibitarĩ tondũ nĩ ũrahotheirwo. Akĩnjĩra we nawe nĩ njũĩ ndwendaga ciamana no ndĩramenyaga we nowe gatithio no ngĩtĩkĩra mbeca icio ni no thiĩ ngoroge nyũmba yakwa nacio na ndute gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩmwe ndũkarute gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa kũiya nĩ ũgĩgũkũraga thiĩ ũgakue wĩ wiki kana ũkaiye wĩ wiki mimi staki cokia mbeca ciene na kanitha hĩndĩ ĩyo nĩ rũhiũ kũhũraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩa ũtunyani na gũkorwo wĩ gĩtuamba-inĩ kĩa ũragani gĩa ũtunyani kĩa waganu nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na atĩrĩrĩ tondũ wa ũhoro ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka marĩa kũndũ gũkũ gũtagacoka gwĩtwo Tofethi ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu no gwĩtagwo ũũ gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Bwana asifiwe sana. Gĩtuamba kĩa ũici na gĩtuamba kĩa ũici ũmenye ũndũ ũcio ũkoragwo ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ũndũ ũcio ũkoragwo meciria-inĩ maku ũguo ndũngĩtĩka mũhonoki we ndũngĩtĩka mũriũ wa Hinomu. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩka Tofethi tondũ wĩ mũici nĩ rĩtwa rĩkũgarũrwo rĩũke gĩtuamba kĩa mũici gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro gĩtuamba kĩa ũhahami. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩ gĩa ũtunyani kĩrĩ kĩa ũici kĩrĩ kĩa waganu Ngai arokũruta thĩinĩ wakĩo. Gĩkĩ gĩtũmĩte ũgarũrĩrwo rĩtwa nĩ ahonoki arĩa matetĩkagio ihinda rĩrĩ nĩ ahunjia arĩa matuonetie thĩna ihinda rĩrĩ tondũ andũ me ituamba-inĩ cia waganu. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai thiĩ ũhunjie ũrĩa ngũkuĩra thiĩ ũhunjanĩrie ũhoro o ũrĩa ngũkwĩra na ndũkagarũre tondũ andũ othe me ituamba-inĩ cia maũndũ matiganĩte. Andũ othe me ituamba-inĩ cia mawaganu andũ othe me ituamba-inĩ cia ũragani andũ othe me ituamba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano o mũndũ egatuamba-inĩ gake no gatiragocithia Ngai. O mũndũ egĩtuamba-inĩ gĩake no gĩtiratĩithia Ngai. O mũndũ egĩtuamba-inĩ gĩake no nĩ gĩa kũgera ngero na nĩ gĩa gwĩka ũũru. Ngai aronjiguĩrĩra tha. Gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ndĩ kĩa waganu Ngai ũndute kĩo. Gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ kĩa waganu Ngai akũrute kĩo. Gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ kĩa ũũru Ngai atũrute kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe ũramenya wĩ gĩtuamba-inĩ kĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ me gĩtuamba-inĩ kĩa ũhinga nĩ kũrĩ andũ me gĩtuamba-inĩ gĩa ũtunyani nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gĩtuamba-inĩ kĩa ũiru nĩ kũrĩ ahunjia me ituamba-inĩ cia ũiru matingĩenda kuona ahunjia angĩ magĩkũra mendaga matũre no ona ũhunjia-inĩ nĩ kũrĩ na cartels. Bwana asifiwe sana. To biacara-inĩ kwĩ na cartel ona ũhunjia-inĩ nĩ kũrĩ na cartels matangĩenda kuona
ugikura wira wao gituamba-ini kiao ni kuhihinya wira uria Ngai ambiriirie ni kuraga munabii mundu wa Ngai. Munabii muthuri mukuru ari mundu wa Ngai no ari gituamba-ini kia uragani, ari gituamba-ini gia kuhihinya wira uria Ngai ambiriirie. Munabii mundu mwithi. Uguo niguo kuri nginya Kenya umuthi, kuri andu meituamba-ini cia nabii athuri akuru maguta mao ni mainamanire, no andu matimenyaga, moigaga niwe founder, no maguta ni mathirire. Riu wira uria matigitie tondu matarieta mikebe iria ithiraga maguta na ritwa ritithengaga. Bwana asifiwe sana. Mario haria kugeria kuhihinya munabii mundu wa Ngai, munabii mundu mwithi. Ngai arokuiguirira tha na Ngai aronjiguirira tha, na tuhunjanirie uhoro uria tukwirwo ni Ngai, no ti uria kirindi gikwenda, ti uria athuri a kanitha mekwenda, ti uria atumia a kanitha mekwenda, ti uria kiama gia kanitha kiroiga, tondu ni cio thing'uri cia kanitha. Uguo tiguo, hunjaniria uhoro uria Ngai witu akwirite na uria gwathite thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo ni uramerio ukimerio tene withiranirie, ndugutura umeragio. Bwana asifiwe sana. Heana uhoro uria utarie na uria uhana. Ngai witu ni mwihokeku. Uma hariori gituamba-ini kiu uri thiini wakio uma. Bwana asifiwe sana. Twakinyia kamara-ini ga gatandatu, na Ngai witu amurathime. Niwe gituamba-ini kiria uri thiini wakio. Bwana asifiwe sana. Twehitha guoko-ini gwaku Ngai, tweneana moko-ini maku Mwathani, turute ituamba-ini cia mawaganu nigetha tugutungate. Ndungata ici ni ciaku. Aingi ao ni moragiirwo nyungu makarutirwo magongona me magigi muno, na hau niho andu aingi makuirire, niho andu aingi mathateire igongona-ini riri ria kuragirwo nyungu, na moragiirwo nyungu ni andu aria muri na itiririe maguta makatero ma kanitha. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu arotuhonokia, na Ngai witu arokugitira. Indo cianyu iria murutite ni ndathime, iria mukuruta ni ndathime, ona iria mugutura murutite ni ndathime. Migunda yanyu, maciaro ma migunda yanyu matigaita kiro, matikahunithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arotuiguirira tha. Twacokia ngatho ni thiku icio watwihokera mahoya-ini ma rucini. Amukira ngumo na ugoci. Ndaria kirathimo iguru ria sadaka iria mungiruta, icunje cia 10 iria mungiruta, sacrifice mungiruta. Ndaria kirathimo iguru ria cio, na Ngai aturute gituamba-ini kia uruo wothe, no tukugeria kuona maundu matiganite maituamba ici. Ndimutige moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari thiini wa kigongona-ini gio thingu no thiru. No muthe niguo ngaguka kaweru kahie njugi, muthe ni Friday. Ngai witu atuteithie na atwike wega na atuhotanire, na twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twamwitiria rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na aria maragariurana nake Ngai ugariurane nao, ni tondu niwe umwitite na niwe umuthurite thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu, ndaria wega wa Ngai iguru rianyu, ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu, na ndamutigithukania na ituamba ciothe cia mawaganu, na ndamutigithukania na mbara ciothe cia daimono. Twetigithukania na mitino yothe ya Saitani,
twetigithukania na maroho mothe mafuataga andu a Ngai, all the monitoring spirit twetigithukania nacio itikumenya na itigutaukwo kuria turi na uria tureka thiine wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu aromurathima na mwike maundu manene na mwike maundu motugi na mutoranirie maundu-ini mothe thiine wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria mahuthirite thimu citu, aria mahuthirite paybill number, aria mahuthirite account number, Ngai witu ndakimuturie na mwike wega. Tuheo rwimbo rwa kuma tume kahora, no ni no tukuonana hwaini mathaa-ini ma thaa 2 nginya thaa 4 mahwaini ma hwaini.